Minista munene Musalia Mudavadi uria warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya ũkũria na ũthii wa na mbere NDIC nĩagathĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza akiuga atĩ nĩ ĩraiyũkia makaya ma mũingĩ na nĩkĩo ĩhotorete kũrĩha mathirĩ marĩa matigirwo nĩ mũbango wa tene wa NHIF na ĩkwambĩrĩria na mathirĩ ma thĩ wa mirioni 1. Mudavadi augĩte gũkinyia rĩu thirikari nĩ ĩhotete kũrĩha mathirĩ ma ciringi birioni 8.6 harĩ thirĩ wa birioni 33. Mudavadi augĩte arĩ na mwĩhoko wa atĩ mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA nĩ ũkwagĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene na makĩria kũrehe ũtheri mĩrĩhĩre-inĩ ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Atĩtĩrithĩtie atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyũkĩtie makinya mega harĩ kwambatĩria ũtonga wa bũrũri ona kũgũithagũithia thogora wa mũtũrĩre, kuona atĩ mweri-inĩ wa 9 mwaka wa 2022 thogora wa mũtũrĩre warĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa 9.2 na rĩu nĩ ũgwĩte nginya gĩcunjĩ gĩa 3.5. Nĩagathĩrĩirie thirikari ĩno ya ũrũmwe akiuga atĩ muoroto wa President Ruto kũrehe atongoria a mũng'ethanĩro thirikari-inĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũkenya wothe nĩ akuruhanio thirikari-inĩ. Orĩtie akenya magĩe na mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa augĩte ĩthiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ, kũrĩa agathĩrĩirie waki wa nyũmba cia raithi, tabarĩra ĩrĩa augĩte ĩthondekete makĩria ma mĩeke 200,000 ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.